Nigatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku turaririria uhoro wigie uthii wa na mbere matura-ini tukiigua hihi muingi wa guku ground ni uraigua hihi kuri na uthii wa na mbere. Hamaritwa njitagwo Anne Wanjiko kana Kadot na nie ndi muikari wa guku Moro na wa mbere reke njuge tutira feel ground ta kuri undu urathi na mbere tondu maundu maria maingi mara tura feel ni manegene atongoria aria twathurire handu ha maturehere projects iria ciraguna andu a kawaida. Koguo gutire ugikiringithania kuma twike githurano mwaka wa 2022 nginyagia ha tukinyite guku Moro ni urona ta kuri na project ngeni irugiritio ni thirikari. Guku Moro tutire na project ngeni iruguritio ni thirikari tukona ni turona kundu kungi ringi president ni arathia agakiuga ni guku launch ala launch no guku Moro tutire turona project ici mega thiini wa giciko giki gitu kia Moro tutire turona any project mega okorwo ni ta thoko ni twaiguire thoko ni guthondekwo na thoko ya Moro ndire yambiriria ngaigua kwina ya warubaga iria itikite time muno itari rambiriria na no ikorwo ikihe andu aingi muno mawira okorwo ni ta mbeu njithi maikarite uguo aindo gutire na mawira na maundu ta macio mangiambiriirie ri andu acio no makorwo magifixwo kundu ta kuu magakorwo makiona kindu gia kuinukia hwaini. Nie ngiaria ma iria turaga itare na no hinga kana maheni ni ati guku Moro kuria tuikaraga ithui hatiro ndurathi na mbere tarutu na thibitari kuria Moro District Hospital wira miaka 7 ni yarugamire ndiendereaga undu faraci to guku ciarami cihurite marima ngari ciothe irathi igituikaga spring na kiria kingi mitaro ya arami ihurite nginya ciura ihurite mahuti ni mukuona nginya ciura mitaro guku ina nginya ciura waingira faraci ya ruro cihurite ndoro nginya ngari tirathi andu marathie na gambut riu nie no njarie njuge hatiro ndu Moro renderea ona muradi uria twetereire ni uturerwo kidikini akurehera andu 50 na mama mboga ucio noguo turona ta ungeteithia andu mareherwo 50 anduthi mama mboga mareherwo 50 magayane imwe menda kuria mandathi marie ucio noguo muradi uria twetereire no guku Moro tukiaria meri eturaga tutekuhura mundu gutiri undu wa maendeleo turona ni siasa tu theri siasa theri itaratuteithia. Thank you. Ucio ni woni wake mundu kiumbe na nie ndire undu ungi nguongerera nguhundura mwaro na kuri nyu studio thii na mbere na tabarira ya uge waku kuma guku mwena wa PC Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.